Arĩ mĩaka-inĩ ya 40, ndagĩtarĩ Eunice Ndirangu Mugo nĩagerete ikĩro-inĩ itiganĩte mũtũrĩre-inĩ iria itũmĩte ahũre mũhũri wa ũritũ wa mwana wa mũirĩtu akĩgeria gũkinyĩra iroto ciake. Na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ ona arĩ na mawĩra merĩ ma bata, wa mbere ta mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya atungati a arwaru na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mathomo ma atungati a arwaru University-inĩ ya Aga Khan, ongereire ngũbia ya gatatũ ta mũmemba wa gĩkundi kĩa One Girl Can kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kũhe mwana wa mũirĩtu mwĩhoko na mataro mũtũrĩre-inĩ. Ngoragwo na passion ya airĩtu mũno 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 tondũ believete atĩ tũtiheaga airĩtu itũ opportunity ya kũhota kũgrow na future ya thĩ ĩno nĩ ĩnyitĩrĩirwo nĩ airĩtu na nĩ atumia, koguo no nginya thiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ndutaga wa kũhotithia airĩtu na atumia. Nĩ itua atuĩte kumana na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa onete ĩtũmaga mwana wa mũirĩtu age gũkinyanĩria iroto ciake, iroto iria ingĩkinyanĩra korwo mwana wa mũirĩtu no one mũndũ wa kũmũnyita guoko. Na rĩu ũngĩrora Kenya ũrore ona ta rĩu kũrĩa One Girl Can ĩrutaga wĩra, kũrĩa largely nĩ kũrĩa andũ matarĩ na wĩteithio rĩ, nĩ ũkuona rĩu mũirĩtu nĩwe ũgũkorwo agĩkorwo araga opportunity mũno gũkĩra mwanake wa age yake ona angĩkorwo me maraikara handũ hamwe. Ĩmwe ya kambĩini ĩrĩa we na gĩkundi kĩa One Girl Can makoretwo magĩtwarithia na mbere nĩ bata wa mwana wa mũirĩtu kwĩĩtĩkia na kũingĩra mathomo-inĩ ma science na mathabu hamwe na mangĩ marĩa meciragĩrio gũkorwo marĩ ma mwana wa kahĩĩ. Koguo ũngĩkorwo na maũndũ ũreka ũkũhotithia airĩtu kuma marĩ anini kuona atĩ no maingĩre mathomo ta mau kuma tene, nĩ ũkũhota kuongerera airĩtu arĩa marahota gũthoma na mageka maũndũ manene gũkũ Kenya na beyond, kũrigainia ũhoro wa technology na kũrigainia ũhoro wa sciences, na ũngĩongerera rĩu airĩtu acio nĩ mekũhota kũhe motivation airĩtu angĩ mone ũũ nĩ maũndũ mangĩhota gwĩka atĩa gwĩka. Ona mũtaratara ũrĩa wĩrĩga kwambĩrĩrio wa gĩthomo kĩa CBC nĩ mweke kũringana na ndagĩtarĩ Eunice ũgũteithĩrĩria airĩtu kuonania ũhoti wao matekuohwo hakiri nĩ mawĩtĩkio. Tondũ ũngĩkorwo ũra focus na maũndũ marĩa mũndũ angĩhota gwĩka gũkĩra maũndũ marĩa ũrahota gwĩkĩra hakiri ũgacoka ũgacokera nĩguo ũhĩtũke kĩgeranio rĩ, nĩ ũkuona airĩtu tondũ kaingĩ ũrĩa brain ya mũirĩtu ĩroraga maũndũ na ũrĩa ĩraruta maũndũ na ũrĩa ĩreciria maũndũ nĩ tofauti mũno. Ũngĩkorwo na atumia na airĩtu arĩa maronekana nĩ society tondũ wa maũndũ marĩa mareka rĩ, angĩkorwo nĩ you know, nĩ kũheo mawĩra manene manene ma sciences na technology rĩ, nĩ ũkuona rĩu airĩtu nĩ mekwambĩrĩria gwĩka atĩa gũtuĩka inspired na kũgĩa ngoro na kũhe motivation ya kwenda kũingĩra in those fields. Kĩrĩa kaingĩ kũringana na ndagĩtarĩ Eunice gĩtũmaga airĩtu mage kwĩrirĩria gũkinya ikĩro imwe ona marĩ na ũhoti nĩ kwaga wĩigananu kuma o mũciĩ macukuru-inĩ nginyagia rĩrĩa mandĩkwo mawĩra kũrĩa rĩmwe mũirĩtu arĩhagwo mbeca nini gũkĩra mwanake marĩ gĩkĩro-inĩ kĩmwe. Na nĩkĩo ũngĩrora ta rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga gũkũ Aga Khan rĩ, ti kuga atĩ kwĩ mũndũ waikarire akiuga ndĩ mũtumia ndikiheo mũcara ũigana atĩa, aca. Maroraga wĩra waku nĩ ũrĩkũ, rank yaku nĩ ĩrĩkũ na ũthomete nginya ha, tũgakiuga rĩu ũyũ rĩ no nginya heo gĩkĩ kũringana na kĩrĩa enakĩo, ti kũringana na kana nĩ mũtumia na kana nĩ mũndũrũme. No nĩ nguga ti ũndũ wĩna raithi na no nginya tũthiĩ na mbere na kũririkania society atĩrĩrĩ, no nginya andũ ma accept atĩ atumia na airĩtu mena capability, na njugaga sometimes ona nyingĩ mũno gũkĩra the boy child kana arũme. Rĩmwe na rĩmwe airĩtu na atumia nĩ meiraga na kwĩigua ta matakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa ũtũmaga morwo nĩ mĩeke mĩingĩ hangĩaga mũndũ wa kũmatindĩka meĩtĩkie. Njũririe mĩaka ĩtarĩ mĩthiru kana no hote kũruta wĩra ũrĩa ndĩraruta ũmũthĩ rĩ, ingĩakwĩrire aca, na maita marĩa ndanerwo oya gĩtĩ gĩkĩ na ngarega nĩ maingĩ. Nĩkĩ? Tondũ no nginya ingĩambirie kwĩyũria nĩ ngũhota kweri. No ũngĩkora boy child mwĩre oya gĩtĩ gĩkĩ ona angĩkorwo nĩ aramenya ndakinyĩtie hajatosha mboga no egũkĩoya tondũ ũguo nĩguo mekĩte atĩa mareretwo. No kĩndũ kĩrĩa kĩandeithirie mũno na nĩkĩo njugaga airĩtu othe mara need na atumia Nĩ gũkorwo na mũndũ ũrakũrora kona kĩndũ wĩnakĩo ona we mwenyewe ũtonete. Ingiuga hau nĩho ndambĩrĩirie. My current boss Carl anjĩraga wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ. Ahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra rũhonge kwa ihinda iraya rũtũire rũgiritanĩtio na airĩtu rwa ũtungati wa arwaru. Ũkĩrora guothe thĩ ciothe nĩ ũkuona nurses generally makoragwo makĩrorwo thĩ kidogo gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na maangiuaga nĩ tondũ atumia na airĩtu nĩo aingĩ. Koguo disadvantages iria wonaga ta ũrĩa ũkugaga aria atĩ mũndũ engineer mũtumia nĩ ekũrĩhwo hanini gũkĩra engineer kijana rĩ, no icio tu wonaga na nĩkĩo ũrona profession ĩna mathĩna ta mau. No nginya twĩ Kenya twĩcirie nĩ atĩa tũkũhota gwĩkĩra nurses nĩguo tũhote kũmarĩha wega, na to kũmarĩha wega no nginya to make sure mathibitarĩ kũrĩa mararuta wĩra rĩ kwĩna maũndũ marĩa maraĩtĩkana, korwo nĩ ndawa, angĩkorwo nĩ equipment ikorwo ciĩho na magĩcoke makĩrĩhwo wega. Arĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwaheo gĩtĩo kumana na wĩra wa bata ũrĩa atungati a arwaru marutaga. Na nĩkĩo wonaga mũrwaru ũikarĩte thibitarĩ mĩaka mĩingĩ makoragwo na a special place ya nurses, tondũ nĩ makoragwo makĩmenya mokĩra no makoragwo magĩkora, makoma maigua ruo no makoragwo magĩta. Koguo no nginya profession itũ tuthiĩ na nja ya harĩa tũrĩ thibitarĩ-inĩ, tuthiĩ society-inĩ twĩrethere society nĩkĩ nurses mekaga, nĩguo mũndũ amenye atĩrĩrĩ mathaa marĩa maingĩ wĩ thibitarĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na mathaa maingĩ gwaku nĩ nurse. Arĩ mũrũgamĩrĩri wa mathomo ma atungati a arwaru University-inĩ ya Aga Khan ehandĩte gũtigĩrĩra akĩrĩkia itĩna rĩake nĩ agatiga kĩrore kĩa makinya marĩa atacũkirie atekũrorwo kana nĩ mũtumia kana mũthuri. Mangĩngora handũ manjĩraga Eunice wĩ mentor wakwa na ti mũndũ njũĩ. Koguo kũ inspire andũ to nginya ũkorwo ũikarĩte nao ona ũrĩa ũraruta wĩra waku na maũndũ marĩa ũreka, kũmonia atĩ maũndũ no mekĩke na maũndũ no mahotwo kũ achieve wĩ nurse kana wĩ mũtumia rĩ, ona ũguo nĩ ũteithagia. No mentorship nĩ ũndũ ũmwe njoyaga very seriously, especially ya airĩtu na especially andũ me profession ya nursing na midwifery. Ndereti ya kuonia airĩtu no makinyanĩria matanya mao kũringana na ndagĩtarĩ Eunice rĩmwe ĩritũhaga kuona airĩtu na atumia o arĩa marateterwo no marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũgucia arĩa angĩ na thutha. No niĩ ũrĩa ingĩrora rĩ, mũirĩtu ũcio ũrathiĩ mbere na agĩka maũndũ manene rĩ, nĩwe twagĩrĩirwo kuoya tũmũrehe kũrĩ airĩtu arĩa angĩ na atumia arĩa angĩ, nĩguo andũ makona atĩrĩrĩ, haiya ona niĩ no njĩke atĩa, no hote, tondũ mũndũ ũcio angĩkwĩra ũrĩa areka na maũndũ marĩa areka rĩ, nĩ ũkũhota rĩu ona we mũirĩtu ũikarĩte harĩa ũrecokia ũraigua ta ũtaiganĩire rĩ kana ũtaiganĩte gwĩka maũndũ rĩ, mũndũ ũcio agakũhe kĩ motivation na agakũhe inspiration ya kũhota gwĩka maũndũ manene. Na wa bata nĩ ithenya rĩa anake na athuri harĩ gũteithĩrĩria atumia na airĩtu kũhũthĩrwo nĩ thabarĩ ya kũrota na gũkinyanĩria iroto ciao. Mũndũ ũrĩa one of my biggest champions nĩ mũndũrũme who's mũnene wakwa wĩra-inĩ. Ona ũngĩka maũndũ maya mothe na airĩtu rĩ, na ndũronia the boy child value ya mũirĩtu rĩ, nĩ ũgũkorwo ũhĩtĩtie. Koguo boy child no nginya akorwo ho. Opportunity iria hotete gwĩka rĩ is because baba wakwa rĩ arĩ na value ya niĩ ta mũirĩtu. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩkũngũĩra ndagĩtarĩ Eunice Ndirango Mugo, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.